Goko ne gwa kameme kayo ka muingi. Ona ni ndingiuga Ngai wakwa ndundathimite. Karibu sana tafarane ya gucanjamuka kumania riu nginya riria ciri handa thaa 7 ndiroka we ni uraire wega na warahuka wega na nikio nawe ukuga ati ona ndungiuga Ngai ati ndakurathimite no ninge no gukuongerera ati ku waumagara we gwatire Kameme diaspora good morning. Kameme silent listeners habari gani? Mathaa matatu makuigua nesa thengio Ngai ni undu wa gutwarahura na gutukinyaniria muthenya wa muthe ugatuiguira tha ni thengio na nie njetagwo baby to haya baby to na ndroika mwena gethe original mitambo-ini ya Kameme mwenyewe yes na ngakira ni kuroka na gukuna wi mugima. How are you? Ni ndani njagirite ngarora hamwe yes and the grow ugaga atia uga we tukania yaku the god of the event says hello do ugaga we weta uga yaku the glory of the event is here hello do ugaga we uga we acha we uga yaku ndio tuli ugaga event glory of the event yes ne turanyita ate ni akuiguireire tha akire guana ura ndenda kurehe yes otherwise ni na ndikire mwega ngarora hamwe ona ni ndi mwega na ngagikena muno ni gukuona na makiria muthikiriria wito kuna Kenya na kura na Kenya nigetha muthenya wa Wednesday tucanjamuke nginya riria ciri handa saa 7 yes aya no ikara gata women clock Wednesday oh you know yeah natika ndara kamera ni ngakura kabisa have a cocktail date natika kamera raga ndio ngakura kabisa reke ndihura na yakwa tondu akire bica nguhure uguo tiga thimu yakwa ina problem tondu ndoro wahura ri ngihure ona yakwa tondu kire na thimu njega Ngai ni andeithitie ngakorwo na thimu itagwo smartphone ni ngucokanie mwenyewe day post otherwise na ni ndikire thayo ngarora hamwe takaragita maraiga atia kwanyu ngoma tupu ako chonjo kwanyu maratho mwega kou no Kameme thayo wa Ngai o tugikiugaga no wega wakia tukauga ni thengio Ngai wako tugakiuga ni thengio Ngai maundu makorwo me very good matupu na kugwe sawa ne njara hukire wega na ndamuda kuruta twira tuiganona niguo njoke ngiuke na guku ituhote gukorana muthikiririe ni tugicanjamuke nginya thaa 7 na ndĩreciria mwena ũcio wa gwitũ ri ni kuri andu maracera muno ukona mundu ni acera buroti-ini agacoka agathie ukona ni aringaringa ri agakora kuria kuringaringaga ri gutire mundu tikuo ukaringaringa kwa mundu na tiwe akauma akauga si hapa okorie kona nini wapi riu ndio wa mathina mau ri tona andu aingi ni maceraga buroti utuku muno orauga uri bo mirango ni ndona mirango eno ri andu kwagwo guthondekwo on behalf ya waja hakiri tono uke kuingira nginya mukora ego kwa mundu ona kana borithi cioke cikonyite citagukuria ndu tondu cire kweraga nyamaza guko ni kuo tutumirwo na nimeraga mundu borithi what you talk is confident is confident kana goke mutumia wenda kana muiritu urarehe kana gatige murango-ini haku ona agatige ahetia okay gekira namba ni ona ndauga atere taru gwako ni namba emwe gwaku ni namba emwe gwaku ndaririkana gwako ni 001 ni namba emwe ndaririkana opposite haria hawa mwathani wa mwathani meke metaro-ini acio ndo batikire bara-ini acio me kuria hioski-ini riu twi buroti number 1 na nona broti yanyu nona number 6 nyombe ndoni ejarie muno ndo twari na ndaingire ko kogwo nyingire yo thie yo number 6 nigetha hote kugayania ni ukihota kugayania uguo no tukire nie na mwana ndirakenda nyumba nene yake nyumba nene eguo ya arafu ningi no wira atiriri nona no nginya ore deposit ya kuingira nyumba ri ikara hau jero atia ore deposit ya kuingira nyumba ri ngwete ni kuga ni kuigwa nduigitwo ingikirwo no wega ona ndongiaga kwirwo ngwete ni kiu atikira kumakia no korwo ni deposit ri ndige kuini utaga deposit yes ni tiga about tiga nayo tiga ni in fact kuria ndiri I'm okay
Nĩ sawa. Rani ndio karumu kamwe. Bas, maũndũ magoka wega. Rĩu we. Niĩ ndona handũ ha kwandĩka namba. Wĩkĩre manamba. Nyamũ ĩno ndona handũ ha kwandĩka namba icio rĩ. Nyamũ ĩno ĩtuĩke brought unique. Yes. Unique. Nĩ kuga atĩrĩrĩ. Tita iria ingĩ. Nĩ akũhe mbeca ũrĩa akagwa. Nĩgetha no. Eni. You never know. Nĩgetha na mũndũ ũrĩa woka rĩ akona gũkũ rĩ. Nĩ unique. Gũkũ ti ta brought iria ingĩ. Haha mũrango-inĩ rĩ. Kaya ũteithio rĩgĩa gwaku ma. Nĩgetha gwaku ũthondeke. Tondũ gwaku nĩ ũgũthondeka ũrĩa ũrenda. Nĩ ngũthondeka gwakwa. Rĩu anja ndonaga ta harĩ ũndũ njĩkaga. Tondũ kanjĩtĩte hau ũguo rĩ. Gwake rĩ. Ona ndangĩcoka mũhuko. Rĩu kwani nĩ gũgũkomborithia. Na rĩu nĩ mawĩra ma gwĩtũma. Ona wega gwetha wagĩrĩru. Kĩnyua thubu. Tondũ wĩna idea. Ndona haha rĩ. Tũgwĩkĩra kabica ka o mũndũ o mũndũ mũrango-inĩ wake rĩ. That is dangerous. Kabica gaku. Haiya, ĩyo nĩ dangerous. Nĩko kega. Nĩguo mũndũ ũrĩa woka rĩ. Tondũ ariganwo nĩ namba rĩ. Ũkĩona kabica na gũkũ nĩ kwang'ania. Wewe. Na ũrũ tũbica twĩrĩ. Wĩ mũkenu na wĩ mũrakaru. Hau nĩ wahĩtio na harĩa ũkoragwo wĩ right. Kabica nĩ gĩkena thĩna. Mũciĩ kwa mũndũ nĩ confidential. Ĩni. Ũkĩrĩ andũ akĩona hu. Kwĩ mũndũ ũkuga ũcio nĩ kĩhenjo. Ũcio nĩ tũkũmũrĩa higo. Nĩ andũ nĩ magĩire kĩono hu mũno kwanza Nairobi. Ũrimũ ũcio no kũu gĩcagi no wĩke na kũu kwanyu thũgũnũ-i. Moe higo. Yes. It is very dangerous. Koguo no etha kaũndũ kangĩ. To no aririkana na he mũthuri ũngĩ okũu thũgũnũ iria njĩrĩga thũgũnũ-i. Wagũthĩtwo ĩ. Wagũthĩtwo nĩ ng'ombe. Kiuno haha kũgũrũ-inĩ. Agĩkĩrwo cuma. Rĩu mĩkora yendaga cuma ĩrĩkũ. Nĩwe kĩrirwo. Yes, kĩono hu. Kĩndũ gagĩtangathe mũno atĩ gũkũ nĩ gwaku. No nĩ ngwĩciria atĩrĩrĩ. Ona no kondiĩ nĩkĩ gagĩtũma gũgĩthiĩ ũguo. No nĩ ngwĩciria atĩrĩrĩ. Mũndũ wa Bicoke. Ahũra andũ mbica. Athiĩ kũbandĩka. Anengere mbica. Rĩu njĩ bandĩkĩte kamwe. Ngĩthiĩ kũbandĩka ya mbere ũguo. Nĩkĩo kwathũkana. Tondũ hau ti hega. Na mũndũ ũcio ahũra mbica ikauma hau. Ikauma hau no kaneo. Na mũndũ ka ngathĩti goka. No nga nĩkĩo gwagĩthũkana. Nĩkĩo gwathũkana ũguo. Koguo ti wega. Ti wega. Kwanza mũciĩ. Asha, I don't need to know your house. Akorwo ndina bata nĩ ngũmenya. Brought ĩngĩandĩkwo rĩ. Ĩkĩrwo namba. Room 1 kana A, B, C, D. Koguo kĩenjo ikaraga D1. Kana 101D. 102B. Kaũndũ ta kau, kaũndũ unique. Yes. Ĩyo nĩ njega. Nĩ tũkũbanga ũguo. Yes. No hakiri ciaku to nĩ sharp. Na nĩ irutaga wĩra. Wĩcirie mbica. In fact nĩ ũndũ wa ũhoro nĩ ũndũ wa gĩthomo kĩu. Wĩkorwo transparent. Tondũ niĩ gũtirĩ ũndũ tũrakĩhinga. Ndũkũrĩte mũno. Wa ngathĩti. Ndakĩoya ngathĩti yandĩka haha mbere wega ta wega ndathiĩ ihenya. Wathiĩ ũĩ atĩa? Yandĩkĩte haha rekei tũgerie please. Juu chini harĩa tũkũhota. Tondũ niĩ hakwa mwenyewe nĩ ngũgũra diaper ikonia, nĩ ngũgũra mĩnyonyi ĩtatũ, na nĩ ngũhota kũgũra onokorwo nĩ poti kamwe. Njoke ngũre wipes. Irebe. Njoke neane ngiri 6 o mũciĩ ũrĩa gũciarwo kana. Kirongo gaka ngata kwanjia kwĩrĩra andũ a Mũrang'a. Amara nginya wipes. That's a nice one. Atĩ mũndũ wothe kũrathimwo na kau na kana indo cianjia kũrekererio. Mĩnyonyi ĩrĩ mandĩkwo kũu na fĩkunia. Koguo teithio tũkwenda kuongerera tũthiĩ tũgĩre kũu. Tarĩu erĩ. Tondũ kuongerera rĩ. Ũcete keno. Wĩcete harĩa keno. Kombora keno. Kombora keno. Nĩgetha maũndũ maya matigatũhetũke. Athiĩ na thutha. Athiĩ harĩa thutha. Andĩkwo ta wega. Ũyũ ndangĩteithĩka. Mũndũ ũrauga atĩ ekũnengera nyamũ kĩndũ gĩtwo mabanga na ane nyamũ thimbũ. Thwarigia nĩyo mũkwanjũ. Hiti. Ĩnĩyo itimũ. Atĩ nĩguo mĩkora ĩngĩũka ndĩkahutio nĩ mũndũ. Ũyũ ndangĩteithĩka. Arecirĩria irima. Nĩ inũke. Ĩni. Mbunge rĩ. Kwĩra mũmbunge ũrĩa rĩtwo. Minister ũrĩa rĩtwo Malauzo rĩ. Hati ũndũ areciria. Abe hurũke. Athiĩ akarute wĩra ũngĩ. Megwetha mũndũ ũngĩ.
no nake nĩ kũgeria nake nĩgethe kaũndũ kangĩ hau kangĩingĩra onake no kũgeria kahiũ kaharĩa gatagatĩ na ihenya yes maya nĩ maingĩ ndakwĩra andũ matirĩ mĩtwe rĩu harĩa gatagatĩ andũ matirĩ mĩtwe atĩ mũndũ agoka kũrĩa umĩte atĩ manengere mirioni 15 na ndogo citikũigana njũĩ 20 ici nĩkĩ cingĩkĩra mũndũ atĩ nĩguo nyuma Kenya Kwanza niĩ ndĩ mũndũ mũge mũno aya ngaru ya junior rĩ wetha fame gũtarĩria ũrĩa agiĩtwo atĩa ũrĩa agiĩtwo nĩ ũrĩa mũini ng'ũ onire andũ mokĩte mena mathuti mena ko mathuti ũrĩa hit hito gũkũ thutha rĩ ũrĩa marĩ thutha rĩu arĩa marĩ na mathuti marĩ mbere rĩu thutha rĩ kwarĩa kina Peter Kenneth na David Murathe Sabina nĩwe wamwĩraga please oya 15M no ngaru yakauga atĩrĩrĩ niĩ manguaga mwana ona korwo no ngigi mirioni 20 kĩu nĩkĩ mũndũ angĩka nacio mirioni 20 atĩ nyume kwa Kwanza Kenya Kwanza gũkũ niĩ ndirauma ora kire kirangenia ri gũkũ niĩ ndingiuma nĩ ũrĩa ngaru yararehire numbers kana nĩkĩ ũrathaka na njambeo tiga nĩwe gĩtĩ kĩngĩrĩ kwa Azimio ara kujiamini Galeria kada nĩ ĩtĩkĩtie mũno na gaitũ gwĩciarĩra nĩ tũgeteagĩra nĩ tũgeteagĩra ndayuma mũrogi koima mũgoroki kauma mũndũ mwega ta Ngaruiya koguo no wega magũkĩihũria Ngaruiya gaitũ wapindulu karaiga nĩko amutha nĩ kĩonjo amutha kĩrekaga mutha ona mutha ndagĩtũmĩtwo nĩ ndagĩtũmĩtwo wega kũihũria mutha nĩ atũmĩtwo wĩragwo fake it till you make it agĩkora Ngaruiya akĩmwĩra Ngaruiya kwana atĩa mirioni 15 Igũteithia nake andũ matoke kahora Ngai yake mwera kwenda huko njamba ya rũrĩrĩ njamba ya ngoma atĩrĩtie na namba tio kũrathiĩ mirioni 15 cingĩreithia na kĩ niĩ nĩnjĩtĩkĩtie kaũndũ kau harĩrĩ fake it till you make it na no igue oyo minister nĩa wetangĩra kũringana kawĩra karĩa mũndũ aitubi mambe mone wa handũ kidogo karĩa mũndũ arutĩte nĩko gatũmaga ũtuĩke minister tani nĩ harĩ kũringana na mũnyaka waku ũngĩtũngana na caitani atarĩte caitani atarĩte nĩ agwĩkaga matharau maingĩ mũno caitani mũhũtu nĩ akwanĩkaga ũru nĩ arĩ matharau maingĩ mũno rĩu nĩ twĩke atĩa nĩ rĩrĩ tũcoke o harĩa he mwanake mũrathime nĩ Ngai ciugo ciake cigũteithia muno kanua njohi-inĩ utiga kwaria muno ithia amwĩre na thakame kanua njohi-inĩ tarũ nĩ kũigua mũndũ anegenete mũndũ nĩ anĩkirwo mũndũ nĩ akiri na nĩ gũthũkaga kaigua ng'ania no kũrĩra ararĩra ndoto ciakwa cihũrĩte kũna ndũkamake he mũndũ mũrata wakwa for a very long time na ngane kũngũrĩra nji thiĩ kana nĩkũgũrĩra kanyamũ ingĩre no ngona mũtungo mwĩrĩtu twaine twanjanirie o rĩu tũranjania nake 1959 etagwo Mathahinga aigatea Mathahinga rĩ auga atĩrĩrĩ please arekwo arute wĩra wake wake nĩ ũrĩkũ wake nĩ rĩrĩ we kanua karema njohi-inĩ rĩ ũkamũtwarĩra tondũ nĩ ũramũkoria mũcene we nĩ ũramũkoria mũcene gwake toro ũrathiĩ ũkamũkoria mũcene we ahurũkĩte ũguo na we ndaraiva mũciĩ ũkamwĩra rĩ working from home working from home ũkaringa ũkamwĩkĩra heana ici ũkirire mũno koguo we ũraheana nĩwe wĩna thĩna na we mũheani wa ndeto ciaku we nĩwe ũkĩrĩ na thĩna we ũkoya ndeto ciaku ũkera kĩhenjo ũgathiĩ ũgacianĩka kĩhenjo nake rĩ nĩwe ũcio ũkũragia cingĩũkĩte kĩnua pa
akarekereria na ndwe kianjo no akarakara akarakara kahana ndeto ciaku akanengera tonake nake hingari no aboeke niguo ndakamboeke ri ndeto iria wanengera kihenjo ri nake akanengera hinga nake hingo agatamburo akanengera tondu riri akanengera muingi atige kumboeka riu we ungirora ri who is the problem ni riri wiroga gutiriri tiga kwanika miato yaku wewe ni we muthoni na muthikiriria wakwa muthoni kihenjo tiga kira renga rata na muhahe na kifeni ukamenya murata ng'ania ri ndirarega ni mwega kikuracho no handu kiguoni yako kinachukua kwa nguo yako kinakukura kinakupelekea huyo rafiki yako ati anaitwa nani my best friend mahiga BFF my best friend Higa Higa ndari na problem yes. Ni kiria mwamurehera tondu we ndanoka ni nyumo mukoririe urona makagari ari wariti ro makagari tondu gutire kindu mutwari makagari ndatwarite no wa Higa ni kiria mwarehe kiria twarehe nikio kirathigeka ati uri wona weri we tondu ikara githogoro ri urona Higa kamera hau gatirica-ini ne babu agikuhura mbica urona agikuhura mbica aca hau gatamwanya-ini taihete newe ciacocagia babu aca muthuri akirira ri urona Higa thiete gacema kana haria muthuri ararira akahura mbica werwaratu kihenjo njikarite handu uguo ri na minji ri githe kiria ni gikorwo ni kiumbana kirombana ri uri wana Higa okite na gakiriko aca no kanua gakwa na muhahi wakwa ni kurituma ngoi ganeana ganengera Higa gacio akuria gucioya cikoyo ni mundu ucio agatwarira Higa yangitwara kigenyo ni kirarehwo kigenyo ni kuriga kuria ndimwe kuma 1959 ni kumegana na 1959 ataikora cenjirie 60s no dio 63 no digo kiuga tondu no ni muno ri ndigiuga ndikumutetera ndukimenya no ndiramenya no ni ora mutigite ni ora ndamutigite ri ndikimenya no ni ingihoya o mutigite atia ni ndiatigite na maundu ni mukristiano ni athomaga haria heragwo ndukanaigire mundu uria ungi kigenyo riu takika ni agicenjirie andu macenjagia aiko ni acenjirie iguru ri andoi tewa mutigite atia ni uria andu maririte we andu mariri reke ngwire guthuki reke ngwire andu ni makwenda kunyihia uhoro wa riri kibeni no korwo riu ni hindi wa gweta tunyihie kibeni tondu riri cia mucii ti como raigua tondu twaku social media ti njoru ni uria ukumihũthira ni uria ukumi iyo ni nyamu njega muno no point taranyita na niratuma nginya andu mone mawira oh yes bonfire ari guku kabu agitwira we on mawira makia maonaga online ona mutumira mamenya online na grupu icio koguo no igiteithagia thena macia mutheke njo na njungwa cia kiengei na cia kengei na cia otori na cia ndegenyeri na cia nyari twiragwo go live na cia goni wa thuita na go live ciendeirie online ugathie kuria gaciona kuria online ni kuhuthira na njira njega he point ndenda ni riku hi utaranyita tucoke haria nigetha tubange ate kore ate rega Higa na gatia ni rira njirega that was 1963 it was December I think it was December 2 tondari kaniguo ndatwaraga kiraiko Uganda ni ndiatigite kiria atia gwathekera mathani ndukanaigire mundu uria ungi kigenyo ni ndiatigite hano ataikorwo cenjetie no juice andu ni maraiga ni acenjetie kana ni kuigirirwo ndungimenya atiriri nduitua ukakuya ndeto ni ithio mehe maitu na manua maitu onocio rakuigirira kigenyo akaheana kuu ri onocio no ni wabati gukorwo ki avoid kuhe horo no ari ona menya ciake agathia garurira iguru agathia
Riu mundu riu ni ikare agathie mundu akoya ndeto akagarogera agatwara ni umenya arata aku ukamenya arata aku ukamenya ngania ni murata wako no he andu ane torarirwo ni Apostle Joyce urore uhoro wa arata yes he andu tutangikira nake tondu ndeto ciakwa kana maundu makwa no menye gutire mundu street ithuona haha twina gathina everybody has their own weaknesses riria karumbeta gakahuhu kahuhu andu akamememero maikare haria mero maikara haria andu akameme tiga tuge kugabu waigua TV ka video kamukwa gake gaku ndio kandago tuothe na magathie no nene anjereria waigua hanjirie breakfast show uria mathiete maiga gate cajamuka akamre sinio makarigia cajamuka ari masambagia u ka video gaku gagekirwo gagekirwo ka ngoni irio cie sawa kona gakata ge sawa no gakata ndona ka video kau gekirwo ri no ka video gekirwo kwirwo ciana cia mbe ciehere nire gwakorwo gwe kuru ni video rakionwo ni tokwenda riri ciana ciro cia mbe ciehere wigiririku na you mind your own business taruga video gagathukiri gwikirwo kuhoya ni ga video gathuke gwikirwo uguo ri ciana ikirwo cia mbe ciehere thenge tondu andu ni maundu mekaga atiri ni maundu makome na riu gathuke ni ekaga wega muno maundu make ndekaga ati ndaraneana tikuneana tutige kuneana twikanyire tutige kiveni kanua njohi-ini indo ici maundu mau mothe tondu maundu ma mundu atwaraga ndeto ri atwaraga ndeto agathukia akongerera cumbi na ni watwarire taru mundu uyu ri taru murata wakwa ri best friend tagwa karangu ri kando the are best friend ni best friend kathinga heana cia Jackie na akongerera taru ona riu mundu eumire haha athie ku relaxira igwikiria hanini wamenya ndege ura cinagoro gitiribo giki akari hagathie nginya rora ni gukire na kire gukire ni peak ni ndege cinagoro kari hagathie rora mundu ambia huruke ahorerie meciria amenya mathina maria atunganaga namo guku akigeria ruta wira munene muno akigeria guthondeka micii gutwara andu thibitari gwakira andu tamakama ngai mundu mau akihana te kuguruka karangu ona nyari ni akwenda kuha ka break nyari ni akwenda athie akiona rire Kenya bateku ne Kenya bate ndejoe ndege ngahuruke hanini andu aria ngai amuteithie na murathime ni wira uria mwega ruta to mundu no mundu no ni akire ka mistake kagioka kane kayeko manestuera no mundu tahitagia kajane hako ka mistake kani kidogo ka mistake kaiga no ora ungetua gwika ithabu andu matirore maundu maria mega mundu ekite ohitie na mbemwe no na ka mistake gaka ri ni kako kiri hanini kariri akihana ni akuga ndagethwo ito no akorwo ni aretirwo andu amateithia akiuga kuri ari mistake ni kuga kuri ari ni warathire ku kuri a Dubai that's a good place to visit na kiora wanyitire riboti mbere ri akiuga mena nyambura waithaga arada matigabe komwetha haraikagio tu hegwaga tondu no na riu we naikia riboti no haria athi kugwa mundu oya ri ongerera mena mundu nganya bura wana mwihoko one aki aga niwe marathire ku wamenya mundu ucio na maundu maria na mutwe ucoke uma kuria umire wetikia wendu ri mutwe mwega na ndukoherwo ona no ukoherwo wathi wahe best friend yake ejo wanengera mariboti ma best friend yakwa ino gwitwo hinga watu nake ndui no kwandika ndui tiwe umire na uhoro best friend yakwa ni kune waneirwo hairwo ni confident wa karangu confident wa karangu taru ngimuri ni kumara muoni na mundu ithaga ria muoyo ni kuro muoni ithaga ajerate na bura ithaga ria muoyo wa ngai ni ona ni maranage ona ni amui ajerate riri ona ni amui ndero yaterere amui omenya muthuri uma ni mukurino muthuri ni mukurino
na nä monoku no na korwo tå rerwo Saimori gaigai-inä kuga nä atå gå gana kå u korwo nä Saimori å gwä tä kä ra nä å kuona ena kä å ndå kä u kä å ndå kä u gä a gå cererwo na customer 17 lot ona katati wa kwä hokwo kana Jeff Kuria nä å kuga å cio ona ngä igä rä rwo rä Kĩhenjo nä kä ratwarana ona Kĩhenjo angä igä rä rwo rä nä å kuona må ndå å cio rä ti må thingu tå tuonekaga tå tirä athingu no rä u karangå må kå rinå rä very bad we nä aruta wä ra mwega rä u orona harahä tanä ire må ndå kuagä ra Bishop Jeff na må thä gi tondå na kanitha nä kå rä catechism å batha akä ruta wä ra rä he må ndå nyitaga kä akera karango nyita haha nä guo tå thiä mbere ya Ngai nako karango akauga na ndå rä ka ya må ndå ä gathiä gå cambia mwanake å cio witå nä ndeto cimenyaga infact we nä nyendaga waikara hakuhĩ nani nä we woyaga mariboti aca andå nä marahä tia niä ndiå niä ndimenyaga tamaka no anyway no må ndå aithärie ndeto ciake tige na ndeto cia arata kwago especially my best friend your best friend nä å rä kå karangu na hinga tå rä hia ithuothe tå rä hia na rä kä o tå heraga haya